Kocha wa timu ya bururi ya athaki 15 Simbas nĩoigĩte atĩ mwana ciake nĩciharĩirie kũigana mbere ya ngucanio yao na bururi wa Tunisia muthi wa rũciũ. So we're expecting another close game, and we know that we're going to have to play well, but it's important that we do play well. It's important that we lift on what we've done so far. We obviously want to win it and go to Namibia with the chance of qualifying. We have to take it one game at a time because right now we have Tunisia to get through with, and and then we next week we start focusing on Namibia. So right now I think we put in the hard work, and hopefully we get the results that the hard work that we've been putting across. Mwena-ini wake kocha wa Tunisia oigĩte atĩ ndĩgakorwo ĩrĩ ngucanio hũthũ kuona nyanake ciake irĩ na mayũ kumana na ũhotani wa ngucanio yao ya muthia magĩthaka na Zimbabwe. Definitely it's going to be a tough competition. We're looking forward to it. We've been here for a week now, so the guys are acclimatized. We're not scared of the altitude anymore. Yes, we're going to push them. If they want this victory, they have to work for it. We're not going to give it to them. Ngucanio ĩno ĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa RFUA gũkũ mũciĩ wa Nairobi, barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Ngong'u. Ateng'eri Joan Chelimo na mũrunawe mwena wa Rome Nicodemus Kipkirui ni ahotani a ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Kisii Marathon, mahenya marĩa matabanirio umuthi taũni-inĩ ya Kisii. Kipkirui ayukirie uhotani akĩhũthĩra mũigana wa ndagĩka 62 sekondi 39.1 aumetwo thutha nĩ Norbert Kigen nake Emmanuel Bor aiganĩrana na namba 3. Race ya leo haikuwa mbaya sana. Changamoto sana ilikuwa makari. Sasa ilikuwa imetusia kwa njia, lakini niling'ang'ana mpaka nikashinda. Mwena wa Nyarari Joan Chelimo ayukirie uhotani akioya ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 12 na sekondi 25 aumetwo thutha nĩ Joy Kimuma nake Lydia Jerry aiganĩrana na namba 3. It's just a matter of preparation, and I'm so happy. So the course was very tough and it was hilly. Namba ĩmwe mahenya-inĩ maya aumagaririo na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000, namba 2 50,000, nayo namba 3 30,000. Mahenya maya makĩharĩrĩrio nĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom. Nduinĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.